Welcome, Bwana CS. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa ũgitĩri Dr Fred Matiang'i nĩatĩtĩrithia atĩ thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano kĩnene. Nĩaugĩte nĩmegũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩatabanio na njĩra ya thayũ na gũtarĩ hahũ. We will remain very, very steadfast and committed to ensuring that our country remains peaceful. I want to assure Kenyans that we are prepared to support and facilitate the IEBC to deliver on its constitutional mandate. Oho Matiang'i nĩatangatha atĩ mũthenya wa gĩthurano nĩguo tarĩki 8 arĩ mũthenya wa gũkahurũka nĩguo kũhotithia Akenya mathurane. This morning I just signed the Gazette notice declaring 8th of August public holiday as expected by law. Of note is that we've not declared 9th of August a public holiday because we expect that we will vote on 8th and go back to work on the 9th. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Ezra Chiloba nĩaugĩte mathomo ma arĩa othe makarũgamĩrĩra gĩthurano no marathiĩ na mbere ta ũrĩa kwagĩrĩire. At that level is to verify that the threshold for declaring the winner of the presidential election has been made. And that is that the winning candidate has received 50% plus one vote. And that that same candidate has received at least 25% in 24 counties. That is the role of the Commission at the National Tallying Center. Naruo rũhonge rwa ũtangathi nĩruo Communication Authority of Kenya rugĩte nĩ rũgũtigĩrĩra mohoro megiĩ gĩthurano nĩ mamemerekio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri iria irakinyĩra Akenya ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ iria ciagĩrĩire. And I hope that this time round, the local stations are going to maintain that high sense of responsibility that we have seen so that they will not be used as channels of propagating incitement through what we call ethnic rhetoric. It is also very difficult for us to be able to interpret. No na kũrĩ ũguo, ngwatanĩro ya makanitha nĩyo NCCK nĩ ũrĩtie ateti magacĩrithie thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini cia mũthia, gũkũ gĩkundi kĩa Mkenya Daima gĩkĩhinyĩrĩria Akenya kũgacĩrithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. We therefore call upon all candidates at all levels to explicitly state that they will accept the results announced by the IEBC or exercise their right to file petitions in court if dissatisfied. Honge ici cinyitanĩte nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ mathurana na nĩ mamenya maumĩrĩra na gũtarĩ na hahũ kana ngahĩha. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.